Thirikari kuhe arimi thairira cia indo cia urimi ta bataraitha na mbegu ni undu utumite bururi kunyihia gikiro kia uguri wa irio kuma mabururi-ini ma nanja. Amu riu arimi ni marahota kuongerera magetha ta uria muikariri giti wa ruhonge rwa Kenya Seed Wangui wa Ngirici aratariria. Riri yabeanire gutiriria arimi mwena wa fertilizer tugikorwo tukiba subsidies iria turatinirirwa mbei ta arimi ni gukoretwe tukiongerera in production na ni turageria muno niketha ngirigaca ya Kenya tukore ni katura produce akwati titu tura produce seed nyingi muno na igakorwo certified seed njega na mbegu iyo arimi magakorwo makibota kwirutira enough. Akiaria thutha wa ruhonge rũu gũtugwo na ngoga ya Star Brands ni gwĩkũranĩra wĩra-inĩ waruo, augĩte nĩ ruongereire ũciarithania wa mbegũ na gĩkĩro kĩa igũrũ, akĩũria thirikari kũgũithia magoti nĩguo arimi matikagiĩkage gũciona. Akoretwo ngano iruma nja, Kenya ra importing ngano 99% ya ngano ĩrĩa yũkaga Kenya. Kenya Seed nĩtũbotete gũtindĩka arimi na tũkabota kũmaretera certified seed ya mbegũ ya ngano makabota go produce at least 30%. Kwa nini kuga tukinyukitie ikinya rinene muno na gutuika ati no tureterera ati tukinyukia ikinya rinene na tukera thirikari enyibanyibie taxes mwena ni wa wheat niketha arimi aria marimaga wheat mabote kuruta wheat mbegu ya ngano nyingi niketha ngano Kenya no tubote gukora tu self sustaining. Muthikabu David Thagana ona akiuria uranyitite itemi ngoga-ini ici akiuga uyu ni undu ungiteithĩrĩria bururi kwirugamia guo kiumbe na kwandandura gikabu kia utonga waguo na mĩeke ya mawĩra. Makiria uhoro-ini wa ngirigaca kana wa kirimo nitwaririkanio muno uhoro ucio ni andu a Kenya Seeds guku muthenya wa muthi maturirikanie na nitwe wega agriculture ni backbone ya bururi witu. Uhoro wa guthondeka kirimo undu ati tugigia na food security na nigetha tiga utuika andu ku importaga irio cia mithemba yothe. Koguo ni utuko urahutia maundu mothe ma economy maundu. Onjoria honge-ini cia migunda makiuga korwo magoti na mitaratara yao igwatiri wa title kuri aigithia no ihuthahuthio, aigithia aingi no makorwo na ucindani na bururi uhote kungania igoti nene. Thirikari igiturore tondu tugaga ati hindi ria thirikari yathondeka an enabling environment ya kuhura biacara na ithuĩ nĩ tuhotaga kũhũthĩrwo nĩ wĩra witũ na hihi tokorwo na kũrĩ na maũndũ marĩ batara gũkorwo makĩrorwo thĩinĩ wa mĩgũnda nĩgetha tũgakorwo atĩ indo imwe ciambatĩrĩtio mũno costing ciambatĩrĩtio korwo nĩ kĩndũ ta stamp duty tũkĩrorerwo nĩgetha ĩgĩkorwo ĩ favorable tondũ tugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa stamp duty yakorwo igũrũ mũno kana igoti rĩrĩa tũrĩhagĩra andũ arĩa maragũra mĩgũnda nao andũ arĩa turenderia tukama transfer kana makakua mũrigo ũcio. Koguo no tuge atĩ nĩ wega thirikari igakorwo ĩkĩhũthia mĩtaratara ya gũkorwo andũ makĩgwatĩra title deed. Ngiriboto Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.